share. So karibu sana we mwirori wa Facebook kwetukira Baruthi wa Thayu page na YouTube Baruthi wa Thayu channel, na big up kuri andu wa Facebook twi na makiria ma 90 likes, na kuri YouTube turorete gukinya 50 subscribers. Uguo we uta subscribe ta kuri YouTube Baruthi wa Thayu channel, make sure no ingira kuona na wa subscribe nigetha tukorwo tukihota gukinyira andu aingi. Twi haha guguteithia, twi haha kwandandura meciria, twi haha kuoya kirikaniro tugichambue wega, twi haha kwira andu ma nigetha me imakure na imateithie. Mundu wothe utoima angitwirorera ni ekuma haha amenyete ma, na koguo tuoya ndagika tu o igiri uguo uthie kuria YouTube oya link iyo meshare no subscribe. Andu a YouTube cini ndagika cia subscribe na go share link iyo. Wewe Facebook like page iyo, share video no nigetha tumenye maundu macio turoiga marume na ni kumaka kumaka. Ni njui ni ukumaka umuthi wiharirie kumaka tondu tutiroka gukumakia muno, no ni njui ni ukumaka. Na wete arata kuothe aria ui mundu wi Germany, mundu wi Australia, Turkey, Europe, kuu guothe Belgium, na he mutumia uranjiria ngugeithie. Yes. He video ndekira social media rehe maundu maingi kuria Belgium. We nginya ndakinywo ni arata kuma tuthikagiriria muno iranjirie tagwo somebody boro kana you have a friend in Belgium mutumia ukurumagirira muno. Yes. Ni nguririkana ritwa ma ya turirikanie na tondu nje no akorwo agitwirorera, please turirikanie tondu ne njerire nginye ngeithicio muno makiri. Bali na front kwa andu makotu maitoromera muno nginya andu a US, andu a UK, na no wega nire meme haha re tukoto no thini wa page yakwa. Karibuni sana ana mako thini Eagle 1, Eagle 2 na Encourage Generation. Karibuni sana hapa. O mutho ni umuthi niguo naguo mathani ma ikomi ma mundurume hindu ngatwaria ma mutumia. Yes na mutho ni tukumahoera aumu by the way mutho nginya tu mutho ni wega tumahoere tukiambiriria tondu andu acio makoretwo marugamite na ithuĩ mahinda mari mothe matire maturekia. Mundu wothe osheaga, mundu wothe uranaga watch party ona gutagi mundu. That is it. Ona mundu wothe utikaga time ya kwirorera kuma Monday nginya Saturday. Koja icio no me mbeca we date yo yothe tiga ko mani tukumuhora kirathimo. No uyu ni Pastor Bernard Mihingo wa CFF Jiro. Wow, karibu sana mtumishi wa Mungu. Na tugeithire mutumia wake onake no follow wa witu munene ni roragira. Ageithike muno makiria. Na aria angi othe me guku social media, YouTube, Facebook, aria hothe gukorwo gishare video no ni toi wi wa mwanya na nikio turenda kuoya ndagika cigana na twambe tukuhoere na tucokerie Ngai ngatho ni undu waku ona makiria mothe ni undu wa guturumagiria. Twi live kure Facebook kwetukira Baruthi wa Thayu Facebook page, kore YouTube twi live kwetukira Baruthi wa Thayu channel, na uturumirire ku guothe na ni njui ni gukorwo kigunika ni undu wa githomo kiria twina kio mera gukweno ya umuthi. So tware mbere-ini ya Ngai na mahoya twambe tuhoere andu ya social media na reme gukorwo makirorera nyamu ino twina yo live umuthi. Reke tutukie hamwe nigetha tuhoe nigetha wega wa Ngai uigane andu no tuigane ona tugithii na mbere. Mwathani ni turagutia ni turagucokeria ngatho ni tondu wa nda ciaku we ni twendete niwe tuhete mahinda maya nigetha tukuigue na tuigue kiugo giaku Mwathani. Reke na andu korwo tukihutia ngoro cio magaturumirira mahinda mothe tukorwo twi guku Friday ciothe Mwathani, Saturdays kuma Monday magathie YouTube agi Facebook Mwathani twandikire wega waku maigane twatangatha mabata mothe mena Mwathani ni watongana hamwe nao twandikire Mwathani aria marorite ni mahona, aria marabatara mawira ni mona mawira, aria marabatara ihiko Mwathani irugame twatangatha ni ikurugama, aria muthamaki kwina bara maragera, aria muthamaki maragika ni maroho moru, aria muthamaki maragika ni magogona mataramenya uria mahana twarugami igogona ria kuria mutharaba twatangatha ni mohoro tondu we ni wikaga andu aya muthamaki nyarathime matingerumika, aria maragio ni iroto njuru cikumagia ringi twandikire kirathimo twatangatha hotani waku na rigi waku muthamaki magitire no mahotanire Mwathani ona magithii na mbere muthamaki na gushia magithii na mbere ku invite andu moka mathikiririe horo uyu matheremie no meke maundu mega tuguteta ono igua na wahingia thĩinĩ wa Yesu Kristo anatwitikia. Amen. Wow, so karibu sana. Na ino kwega kukimahutaria kiria twarorire last Friday nigetha mundu utahotire kurumirira akorwo kingira YouTube nigetha kirore. By the way kondo athikiririe Friday ni turi horo wa covenant iria thukagia
ihiko covenants iria ithukagia ihiko na ndamenya kwina mundu nginya twacoki ciuria cirumindo kama kena uturio ka kuna mundu mekena muturio ruta na koguo no wega wiro ri covenant icio ni cia bata muno covenant ya maritwa uria maritwa ma affectaga bathi barothi na menya twari horo he mundu rokire mara Tuesday tukona deliverance kuma rusini na roka kwa mundu wothe wititwo ritwa rina othe ni magwa kibaba eni bakina mama kiri mama kenjira ati mundu wititwo ritwa ru ni okire na okari aina problem yo yakugwa tukimuhoera rodi ya mbere ru hena ritwa ringi ni rititwo ku ningi kundu kungi ningi marokite Tuesday nigetha tuhoe so na ntori horo irikaniro cia maritwa tukuri ni wega muno nginya kundikira ritwa ri politiku muno maundu moru thutha irikaniro cia tiri ni wega thi YouTube ndakuhuturia hanini thi YouTube haha thikiririe Friday irikaniro cio cithukagia hiko na ikagiria andu nginya mathina mbere na Ngai ni ukurathima amen yes wow so muthenya wa muthi turamurika maundu 10 kana 10 commandments turameta mathani turameta mathani ketumeta mathani 10 ma mundurume ati no nginya akorwo akimenya maya at least nigetha kihiko kirugame na muturiro wa nyumba nigetha urugame na hau niho turi na niho turanjiriria yes na fruta na njiriria ri ndukitabe turi who is a husband husband you know husband no weta husband aza so tukaga tiriri origin ya rito husband ri ria kiratini ri rithondeketwo ni ciugo igiri house and bad house and bad nika bad nika rurigi kahuthika kuha nyumba na matuko macio ri ongioire ngano ni iria ciathi ciagethwe cikihofa ri he karurigi kanyitagia ngano icio nigetha cirogamie wega riu nake mundu rumeri ni karurigi kau gakunyitithania nyumba yake nigetha rugame wega koguo mundu rume wothe kana husband wothe retika ni husband ri no nginya ko ndira hota gucokaniria mucio wake no kihanda tondu ni house bad koguo ikonda hota na umuthe ni kuria tumia mahani tari house bad ni mahana ta maracokaniria no tumuthuri so mutumia ritwa wife ri riumanite na ritwa wifa mutumi tondu matuko macio ri moikene na gutuma ciondo so origin ya ritwa wife ni wifa ni gutuma tondu ra mutumia ri ni gutuma maundu maingi muno ni guthondekera maundu maingi muno so ni utumi so wife ni wifa husband ni house bad how no accumulate so tu so thiri horo husband ri ni mundu ngihota kuintania nyumba yake mundu racokaniria ciana mundu racokaniria andu ucio niwe husband koguo aikondo gucokaniria andu ndatiga kiuria okay so ucio niwe husband na tobe tugetere farothi tutanarikira horo wa commandment komisia husband ri koro mundu urathikirina uranjitore ramba kunjitikiria ri ndokina behitukire kuharaka na ihenya muno ri cia kihiko nyabe huti hanini tu cia kihiko itanoka hari nyabe hutie mathaniko ma kihiko okay tukembere mathaniko ma kihiko joke ha na ngi ndirikia ndabe kwa mugo mata atinde atuka mujene to kwewe atiri ugo tutigo gudia atiga uhangite no nginya guhutirio no wega nigetha tobe toke ha husband ri na wife ri no nginya hako hena marriage negwa taka tohutie marriage front tobe tutikaniria tiriri ogirwa thini wa mathani mariko mi andu tuthomaga thini ifuku ria thama 20 ino me mathani macio mana makehiko that was a marriage covenant between God and Israel tugaga Mount Sinai ri yari marriage covenant ya Israeli na Ngai na nikithini wakirikano kire koro ri Ngai yetaga husband na geta Israel wife ni toro na thini wakirikano kire kero ri ithu tu muhiki wa Kristo koguo Ngai yake mahe mathani mari ari he undu na mamenye mari make hiko giake na Israeli no gya mathani mari ari he undu farothi ungi magarurania o no one magifit mundu wothe ratuthikiriria no go nigo tureka mathani maciko miri he undu fati kumarora na dimension yake hiko na maingira yake hiko wega muno terekego ni farothi teretoro ya bere rugite ndukage na Ngai ungi so kuonania thiini wa kihiko ri riathani ria bere thiini wa kihiko be loyal to your spouse. Be loyal to your spouse. Ndukagie nogi na ucio. Gutiri kindu kiru farothi.
gukorwo wi muthuri kana wi mutumia ati ni roko na mundu ungi kuonania wina ngai ungi kuonania wina mundu ungi so no nginya ukorwo wi royo to your spouse riu ni riathaniria kihiko ria bata muno akono hikia faruthi ungihika ni muthu kana hika ni uhikanitie haha bati kuiganira mundu uria ndagia nake uguo ndakona ritho ria nja igaiganira uguo riathani riu ni ndiroina that point okuti gutigo guo ugithukia kihiko na gutiri kindu kiu ni gukira muthe faruthi ta trust ithokete thiini wa kihiko kana umenye trust yo gugacoka ndungira mundu tandu ni wanyitirwo na mutumia ungi ati akuohere na acokie trust asa nigwa kwa yakagwo and it takes time mundu ucio gukwihoka uria kwihokete mbere ona na iteki nginya 2 years 5 years tandu aririkana akaroda karia na nikituga aria mbere thiini wa kihiko ni wiki atia be loyal to your spouse as simple as that ni mbere ria kere faruthi ririku ria mbere be loyal to your spouse ero ni ria mbere ria kere ria kihiko ni riri otora kwiritwo ndukagie na muhianano no grave image thiini wa mathani maria kibauri tugioka thiini wa marriage ri be truthful be okorwo mundu uraria ma to ko heke ndo githukagia kihiko ni maheni ni mfuki na ngai akiriwa gati mkuri Zakaria ni amenete handu hararerio maheni ni amenete handu hararerio maheni koguo kihiko kingigira maheni ngai ni athurite maheni koguo kihiko kiu ngai ndarionekaga so undu ucio ungi wa keri kihiko no nginya kihiko kinama muthuri aria ma mutumia aria ma mungikorwo mutiraria ma kihiko kiu no kire kurugama tandu riu ni riathani ringi ria bata muno ubati kumenya kwaragia ma aria ma thiini wa mundu mothe tiga kugaga ati nyuma kandara na ni uye tu mana ikuru no ikuri oraithi no kahenani ati ni wira ni ndigo no mothe mawira mathia wira gutari wira kona nginya ni holiday no mundu ni athire wira ana gukuga ati mundosi wake ne mwihokeire mawira maingi by the way riu ni aratumwo Mombatha na eguthie wiki imwe na marutithanagia na nyirangania na kuria marathie na gutie network nigetha thimu ikihorio ri ati thitima cia kukoja transformer ni rathokite thitima irorire thimu koguo irahora mwaki nikio ranyitaga so ni wega kwaria ma tandu ungikahitio nyiteke na ndurona farunde ni guhutia ndurona kindu kiuru tabo no henanagia nginya na WhatsApp WhatsApp ukona no tharagia no ndu kwisko WhatsApp ni cia thokire muno tandu menye riu ni hota kuritirifkiria no ta message yo hekanya mwikira gati mundu agitharia no ukegona ni message iria ciothe gutumite aya oh yeah so okay na kuri andu ingi nginya thaa ici maheranagia nginya na ukona message no mena watharia riu ingikahitia menyindikane muthenya umwe me mundu ucio ndakwihoka so uria thaniria keri ni uhoro wa kwaria ma ria gatatu ri honor your spouse privately na publicly muteithie muingeine na mwanake nyumba na ndurona kindu kiuru ta kwa guteithia mundu ati nginya mwanake nduramuteithia muonanie niwe mbere ya andu ni woyo na muteithie muonanie no wabata mbere ya andu ona hitho-ini yale medaika chini ya maji riu kiuria ni ri faruthi tandu mundu ni hikanirie ri undu ikara chini ya maji niki kahe no kiurona itaru ekorira konaria ngira guteithia mundu wakwa taru my wife ri kindu kia mbere ndamuhikia kanitha-ini no nginya ngiamuteithirie kanitha-ini tandu ikara ni mugeni na ngora ndina kanitha na kanitha ukurite ingiakumuteithia andu othe me hau ni mekumuhuthia so no nginya ndimuteithie maitho kana atagitambura gu ona kwenda riri no menye undu umwe ni angoro kihunjio-ini na hunjitie ingiakonania no wabatari kona muthiri wake ri na umuthi mutumia kono hojetaga ota-ini thigitona mundu wow tandu no nginya ndimuteithie handu hariku handu hau riu nawe no nginya uteithie mundu waku muinge-ini ona mothie kiama na mwanake muteithie aria maundu mega na nikitugaga ungikigwa muthiri waku ni aria ndu kana mutumia ku ni aria ndu no kondu ucio no akuhinga ndukambicania nake muinge-ini asa kai muci reke mwariko na kaundu kana nyigatina ngene ni njigwe ndaconoka mwirire na hau no ti muinge yo mwatakire hau inati waria ti ariu na ni muinge-ini na ni ngwiraga kwanja na no urariti ugwira ndata kunjambithia muno kwanja kurera bama toy kuiga ni hau ogwikirite koja kawekera nguiriku kaita kurire wekire na ni muingi-ini kitana gwita haria mbere ni ndungikira nguo teyo njuke ngurani ha mbere
Mbere ndio gagutithia mundu waku to muingeini nginya we nyumba like aigwe ni uramutia na ndurona kindu kiuru ta mutumia kana muthuri ungimunia nduramutia na akiri uguo so leo ni riathani ria gatatu baruthi ria kana give your spouse time and rest thii karikizo muturage handu na nikyo ginya mathari maria mangaire ero twarikane the Sabbath day thii handu muhuruke at least muge na time tugutura nyumba sa thii handu hembasi baruthi nyendete muno na ingenagia hiri mu Isaac mari kore kwa Abimeleki na mari kumugite hindi imwe Abimeleki akimfara ndirica-ini akiona Isaac agithaka na mutumia wake nginya Abimeleki akimuria hai oyo njerie ni sister tando Abimeleki ri onire Isaac me hand out na muthakiri uria marathaka no menye njetago Isaac aya aduke batio njetago Isaac na baruthi ri kituthome maandiko macio ndo na Bible yakuru tuthomere agikuru baruthi etirisi nigetha riri tutie twanjiria mathani 10 marume twi makehiko hari ohoro ri mothe ni marume twamba kura makehiko 26 tashikana kiambiriria 26 kiambiriria 26 verse 8 26 verse 8 verse 8 iriga atiriri na gugikinya atiriria akorirwo aikarite kuu matuko maingi Abimeleki muthamaki wa Afilisti niacuthiriirie nja na ndirisha akifaranga na atiriri Isaka ni guthaka athakaga na mukocio wake reka ni guthaka mathakaga nake Abimeleki agita Isaka agita kimweta Isaka oka akiuga uyu ni mukaguo niki gigitumire uge ou uyu ni mukaguo niki gigitumire uge ou uyu ni mwari witu nake Isaka akimwira atiriri ndoigire uguo tondu ndeirite atiriri hihi no gukua ni undu ona buruthi kinya hau haria ngwendaga ni riri amacothiria ndirica-ini uyu ni muthamaki koguo mathiite out na mathi out ri he undu matangithaka uguo mathi out magithaka muthamaki kimora ndirica-ini akiona muthakiri uyu tu brother na sister amweta Isaac andi Isaac na we Isaac so mathi out guko muthaka uria marathaka na muthuri na mutumia kuonania ri mathire rest yao at least akimuruta nja nginya muthamaki akiona muthakiri handu mathiite nja niri urwatora mundu waku nditiri tata twariria mugikuyu we mwenye tondu agikuyu ingi ni ngati ask ladies twirai twirai agikuyu ni ngati mugikuyu ga campaign ya thira ri ni uguo campaign ri ya gucaragia hindi ogutire kundu tange gutwaria nginya gutwaria Nigeria agutware Dar es Salaam ugathie uthiete kuria Malindi turathiete beach ni umuthi uyu ri ugwetaga beach agakuria ucio nu na futhi tukarita ri theru ni kuria tumia matitaga umuthi tandu nginya thurio matimatwaraga nja ai atiriri kai kuria matwaragwo umuthi muthi mundu twaragwo auti mbeca ndugutura wethaga mbeca icio ndurethera nginya ciana icio wio ika holiday thi handu mwiyogei mai mwitubirei hanini thi muthake Abimeleki omone mugithaka ni na muthakire ucio muroneka tumuthakire wa brother na muthakire wa muthuri na mutumia uracia muthakire wa muthuri na mutumia na gati no wega rekeria thaniria kana etha ibesa na ni njega muno no thi handu geine time njega spend bia cia kuna mutumia wa na mutumia niki ate nake na wanga gwika uguo ni ekona mundu ungi mujia murata witu muno wai na ndathida guthaitha spend bia cia kuna mukango bia cia kuna cia mukango toro uguo waga kumutwara out ni egutwarwo that is it na twaro eguthie kundu tamwikaga wakundaga acoka ekundu thega atiga kuwa atiriri tukiotona nginya media ine tukireherwo story ta icio
kona andu manyitirwo nginya na kamera kundu fulani Bas. auti Yeah. na reke umuthuri kono athikiriria reke muthuri tie mutumia tige guteta ati ndu mutwaraga nja mutware sabathi thiige sabathi ona inyui niki ona Ngai ni etanendaga andu makona sabathi rest kwenja meraga maririkane sabathi ririkanagai ni wega mukorwo na time yanyu thi handu nja hurukai by the head Ngai arakarire na ciana cia Israeli mwaka wa 7 mugunda wabatie kuhuruka Umuthi andu ingi matigia na time ukona mutumia kuma Dithemba nginya Dithemba ndari atwarwo nja undire kana ndekuringo itheru nikamwona na kanini atwarwo nja agutwarwo nja ndirakwira ndari iria kuina agoka we onage we ndureka na ni Biblia turathoma ni Biblia tigwiciriria kana guesswork Isaac atwara nja mundu wake Abimeleki acothere reke Abimeleki macothererie reke tucothagererie ona no wega ningenaga ni andu aria mathiaga nja at least ona kono magiposa marike mundu kona ni at least ni arari handu na mundu wake ni wega hekiri oguo arume makiamba makiboeka na kiria giatumire maboeke ri muthenya umwe Kademu gitwara mutumia wayo mutumia wa social media waini ri mutumia agipost akiuga what a boring day my good God no matire nao na muthuri wake riu kai muthuri ndakiona ni agapost kau akiuria tuma uti wacaka wandika what a boring day ndabatara tu kuihoreria arume I think no ndwega tumere na Mugikuyu to be specific reke tuge turari kuria beaching ni hinya igo mundu akiarige kuyu na ndakandronire kiria baruthi kore ni hinya Mugikuyu agikundi kani ugati turi ni tuturagwo ni ciringi ukiinvest na mutumia waku karungi ugitwara toroguo no invest na ndandenge na kuunja Kuna mundu ngani ara invest na ndandenge akamitwara nginya akohe chopa mathiururuka kira ria raini uguo na mutumia wake ari okure na magambuti ndari umio nyumba atoragie te nyumba no akwo te ni wa nyumba angiko kiugo be mucii na hani ni ciorire ri no autima wirigite gutora mundu waku njari wirigite kumutwara ri mutithie kuo na watumia mwatwarwo appreciate tiga guthio tindu ona kondo gucumu ni akunyite akuruta gucumu na ndukane ande urutirwo na mundu ungi uguo ata tiga hale tuterie kwa upload na boito video tungetuonaga ku mundu dada ni maruta go swim no le mara maruta mwathani agoco matina ni ajaga praise God wirutira mundu waku reke kone atu nene rigwete kurikira reke kunyite yathani gatano yathani gatano na bata murohoro riri gatatu boro tu atiriri teithia mundu waku ona kono mwathi kundu kuria ri hena andu ta appreciate ri tiga kumuonia ugu to no tumendo kana twarwo ringi to ni kuria tumia mundu watwarwo kamuciki ona andara gwika atia ndo kindu ri ndiona ukirona kwaida mwiritu urare haura kimurora ndio atamuoina tenia ma outing mecio dikwenda ni kwaja ni mawana ona hando ha utire mbaisi cio ngure nguo itaka ngure riu hau ukarutwo ngia ukarigwo kana ona kona kumutwara hindi ngio kana kumutwara na warume ri wakorwo ringi ana date agakora he mundu wari na behavior yo riu behavior yo ri akamioya nginya kuri uyu riu ahikia aka machungu make mothe akarehe guku mutumia mutiria kwa appreciate ndigutwara ndigutwara ringi ni ire ndagutwarire mukao muri ana muno riu no gatwire arume still atumia matwarwo auti tore isakekaga that's it tore isakekaga na mothi auti tigutwara kihonoko auti tigutwara kihonoko kingi auti na tigo thina nguo cia kanitha auti atahutia hau ne ho kwenda kuga hamwe akira swimming costume akoiga Ngai ngire muhonoku atiriri tigi guthi na nguo cia kanitha out ni kuri nguo cia kanitha ni kuri nguo cia out ni kuri nguo cia toro ni kuri nguo cia swimming ndungi swim na gitenge ndungi swim na gitenge kana iratu yes atiri swim yakini ne bise torone te hado fulani farodhi hado manari maini kada yakina darasi magana na jeans
kuria ni uthio enjoy nikio twarirwo eni ti utwara ushamba kuria muthuri ahota kurakara igenda kana gutwara ringi ona kwendo maguragirwo nguo ni muthuri aguthia hau tete kire no ne yakogwo ni ndagwa ndugwo mwena muthuri akonyitirira eni wonyitiriro so twathari watu gutura out ikira mbuci out di out ngiri mutire mureri mutithia out anikio nginya ndo makehegizania mutumia arathi na nguo cia out kanitha nguo cia out tigo tora kanitha neguo eni cia kanitha ni cia kanitha cia out ni cia out eni ya kama vice versa eni watu yathi out ugetwara muhonoku nguo iria waguo no gwikira out ni cio kana cio ningiriri ndureke kumuthina muthu ndurekione akone fika ndone fige ni amione na wagirione ri uri andu angi mekirite swimming costume wega gukira uri ona wakirona thutha uguciikira utari mwire he mundu roria atiriri ahunjia ni matoraga atumia out ndonjorie kiuri kone ria nguria hunjia ni direct kuri nie direct kuri nie nigigi kwire wakinya ni konania wendo ni wendo hatire taito ngwira faruthi kutu kindu kiega uhoti thio twarehire no yuri presenters ni matoraga atumia presenter ni mareha ndajuri uria faruthi ka presenter na matoraga ndukiria ahunjia ni moyo gutwara by the way ugithio ikingira boti yongorere ni uyu na mutumia ciana ciakwa hau ona autithia yako hunjia nyumba ndi hunjagia acha hunjagia nyumba nyumba ndi muhunjia ni ndio kama muhunjia ndo makuma gate ni haria ndaingira haria ndi muthuri ngwaje kwata muthuri kwaria ta muthuri ona kuna faruthi kire ciugo cia wendo guku watu kuri aya ucio no muhunjia na ndigwete acha Pastor Vera ni vingo gariuga ni kwene tumatwaraga ata nini mutugateri no anyita baru ni tumatwaraga na mbona hujia ta kuri na thiomi tutithia kuri na thiomi out thiomi ni semeda pa mingi wow that's good number 5 no wega kuliriti wega na parents in-laws kuliriti na in-laws na nikio ndethe ni gatano gwitite honor your father and mother na gitoka kahiko ini ri tia in-laws okay no wega umenye mihaka yao na hani ngugwa froito ni gutariri tandu andu ngi mehikicaga muno kuri andu mahikanagia o mwahingisa na immediately ukahurira in-laws niki riu tuga mundu mwahikania ri kindu kia mbere ri ethai mundu uria kimwariria in case mungihitania ri muko mundu no atorerie mentor no mutio o mwahingisa no guo wakahora kwao o mwahingisa no wakahora kwao aciari icio ni mekwa kumuhe gitio kesi ya guthikwe mucie meko no gyo kinya ni kihiko kiani korwo ina mentor ati tungihingisa na ri no tukore faruthi tungihingisa na ri no tukore paso muratoito haha wa CFF haha you see now niki nitando nituiguithaniri ithui tukihikania na my wife tuikarire tukiguithania in case ri nitwaria nituhingisa nare nitorumu ni kuiguithania ri tugakorao tuikara thi tukira no tugathi kwaririo newe tukiguithaniria tiesi by the omuthio ona tungihingisa na kiria ama matiwe kou kesi gigakinya kurira kikone mwambite gucufu ngira mari ona riri ngona wathiri ati ona muciari angihura hindi o muhitanitie hamwe guku thayo ule wiko ne muingi ikatiga kumenya na nikiona nginya umuthi ukona nginya ni mwanake mundu ni ahikanirie no ndumenya no ahikanirie tandu handu mundu betine mutumia idea ko kihitukio etukagio na mamwanyu turahura mamurenda gwika oi niguo mamwangirega tena mutumia ni ararega ukauga mamwanyu kwira eka githeta tihede ni akwo nikio wonaga thina ukagira haha ugituika wa kuhea mami wanyu kana baba wanyu maundu ma gwaku nyumba he handu makinya kona nio maratu itwa ria gwaku makoiga gitigane yakone kurugetie tondu wariri ndegukingiira mwana no ni maundu mario mufindaga namo tigo guo nginya mwanyu atogutaraga ati nginya niki gia mwana riu ukikona muciari akinyete handu gikuru mana no gutogianaga na thoguo ndo ni ndanoga ngiamba kumagara so no wega ni mweri mentally akorwo ho very important mentagire mari cie kwe muhunja ndeto itana kiraithie muci itana kinya muci tondu ugukora ni mukwaga gitio kile na nikituga tiriri reke tukire mihaka
gitio kiria kia ini Rose maheo kia mutumia hena handu wake hena ithenya ria Ngai hena ithenya ria muhunjia o mundu ena ithenya riake ritigatukanio ungitukanio ni gwathuka riu ni ria gatano ria gatandatu baruthi na hani ha bata muno gutiri undu wa bata freedom from hatred freedom from hatred, freedom from hatred, anger na uncontrolled emotions. Riu ni ria gatandatu hakikisha umenye mwana uri ngene ndukanoragane no mwana uyu ngiri kuragana to ukuraga mariko mugite ungimena muru wa ithe wanyu ni umuragite so ni kuri kuraga na ukoro kihiko-ini rumena na marakara na emotions utara control singeko sikihiko-ini gitingirugama uncontrolled emotions tando kihiko ndukara emotions iramenya nduge control na marakara na mariko mugite wega muno ndugatukithie na marakara na ndukahiuhe kurakara tando wakoma na marakara mariko mugite marakara makomagira ngoro yake no oguo Biblia ni yamenyaga no turirakara baithe ngenya igurite kamura gwa kurakara mariko mugite tiriri rakara na ndukehie nugura mariko mugite rakara meaning ni kuri marakara ongirakara Ngai one mundu ucio ndanahe niki tondu na hiwa kurakara na ndona tukithia na marakara no ni hari kamurango ga kurakara ndukahie kurakara rakara na ndukehie na ndugatukithie na marakara tondu marakara magukomera makomagira ngoro ya kirimu na kirimu gitibati kuria wega na urimu ingatagwo na ruthanju so kogo no wega control emotions ciaku na ndugekere rumena thiini wa kihiko na ndugekere rumena ni uguo gukire ndo maikaranagia thaa ici maikaranagia tandu wa ciana ati nie ndugire ngeikara tu tandu wa ciana tandu nie ri ni anginyire haria makinyaga riu ni ria gatandatu ria bata muno ndugekire rumena na marakara na emotions utangihota ku control kihiko-ini ria mugwanja sexual faithfulness. Okay. Mwathani agocwo okono ho twiko controlled appetite controlled appetite appetite ri ni control kuria muno ri ni kwaria nda he murire ungiria kwaria nda atiri gutukanirio Oithiro gitukanĩirio ici no tukanĩirio ici ri ore irio ciaku ni tigana ciene ukari ukahuna ria ciaku huna wenda gucokorithio wicokerithie wenda gwikarakara ukaria ringi wenda kuhoya rutha wira-ini teng'era uri irio nki ona kwe mugunda mwite ati amba umire kwena uhoro wa naihenya reke turi irio kwena emergency we mwitikirie no control appetite ni ria thani ria bata muno ria mugwanja ria kahiko appetite yako me control no muthi furuthi ni kwendu mariririo nginya thuku tondu wathie kuririo na hau ndona mekana irio icio murugire kurugitwo wega irio icio ni thuku igathukia nda thina ucio kautora mucii gwaku kiririo thu ukaroga ciaku ni ona githii na kukaririo ukarehe maroho nyumba ni tandu irio ire waria control appetite yaku na nikio Ngai ni amenyaga by the tangi na horo control no guthuke na nikio itunda rimwe gacere kamwe itunda ria roho ni self control na farothi yani gogota kaundu gako makia mariko mugete tiriri thiagai thiini wa roho na mutire hingagia meririria ma mwiri niguo mariko maruga mutire hingagia in fact yago gugete tiriri you will not fulfill desires of the flesh Bible ni nogo ahonoka ndongerireria no rigwa mwiri kiria no rutando na control mwiri na nikio forugire atiriri mwiri wake ri ni ahunyagiriria nigetha nduga mu control koguo ni uri onaga mundu no kana mundu ucio ni mwega takaiguria Daudi kona Bathsheba gwitha bari kwari mehia kuona ti mehia ita umuthi faruthi ukigiraga ngari ukakora video rekiritwo haria Mwathani rwimbo rurero we haria nayo muhonoku rukirigwo hinge maitho ona no uthie gucomoka uguo tauni uguo utuko na we wi sawa ona ndu wi tauni wega haria waingira ri uria Ngai kari guku ndagera afuthi kituke haha murari Mombatha kahinda kangi muramonire ni muramonire ugia gwe control na ringi ndirona githuri riu kiambitwo haha
kiambitwo ore abithe ndari na ru ore ko kundi kiero ndruona kiero na mundu kende ramaka aigete yero guo ko ule ikagura waingira kuma ni thina Rudi tugaga atiri no kinyo gina self control ni uri ngari-ini wone video ona rwimbo rugurute ruhonoku rwimbo rute ruhonoku na dereva ri ingi ti muhonoku guo no kinyekire ona uruga rucendio ukura gura yaku gwikira nyimbo ici ukura customer mathia na ngari ici ni acio ni mendete ici ici by the ici kwata ngari ri ni cia kiria uma wingire ri ahonoki sari ile tena rwimbo ino ni ya rwimbo kwaje tigo gukora nginya gicikiritwo ga screen haha na wega wa ngari tari ungithi stage tere ya guthie na mwiki ukora kwi ngari ile ingiro ni andu aria riu aciari kwi manyanga kwi nganya riu we no warachuzirio kuingira na no we no wingirire ngari iyo na riu ri anaiti faruthi no juria tirire ndanaingira ngari ta icio ndanaingira taru ngikora faruthi harena TV na ikirito ma screen mo ikirito ma nyimbo ire ina kiundu we ni muramenya kiundu riu hinga maitho tendi kwirorera umenya uhingite maitho wonaga nginya uhingite maitho akahiguria nginya hadithi ugo kuona ti thina no wona ri ogwika ati after that problem ya Daudi ona ri ni uriekire after kuona to ni tuonaga ona kugitukira handu kura mundu nikarite uru ugwika ati na tiwe kumwiriki kare uru yeni agirete uru gwika ati ni hatugia na self control controlled appetite kehikori ko iganira no cio waku ugu gika ko ujari ika ko nyumba ugu wonaga ugwikiritwo ugu ngiri araji ko ujani ria gwaku na ko onaga mundu fulani irio ona ithondeketwo utonye kirite uguo ugakenio ni irio icio nguraga kuota kau thondeka waku irio nacio cia kuri cio rirerio uguo ebethi no ukoro ngirigagiri ciende na andu moragia ngai kaithangania ta kuona mutwe ni unaga mutumia wake uri ahana akoro wako ni kuhora na urahuranirwo na we retha wene hawe kuriga gwa thiriri neta ng'ombe ukarigwo ng'ombe ndeigere na nyaki yako na ni nduru irona nyaki ya jirani mundu igere na nyaki iria igwake zero grazing ndio hiyo by the way ni zero grazing turi ni mande kuiganio na mai maku bas na toigirio haha ni mande ko maturire igania mai macio makunywa to tiroke maitanga githima kiu giaku ni kiega faruthi tu haha undu uyu ngo wa kanana gutiri kindu kiuru na ni wega muno iganira na indo iria wena cio gutiri kindu kiuru na gitumaga andu meke maundu moru ta ndina mbeca no ndikena mbeca ta faruthi au hau ngai ukinyitie ri reke wambiriria hau na nikio ona ndiko gia thina nginya mutumia ni agakuigania na muthuru akitao ndai na mbeca ru uretha mundu ina mbeca hau muriri ambiriri iganira hau thio witikeirie ngai nigetha gutikagie no ndu wa mundu kuma yake iko nitandu wa mbeca uguo ni ago challenge indi akwira riu ri ai guku ri na ngani ria kio ni ginya ni maragurire kina ona tigo uguo kwaja ndirakenda ugurire riri ta kire ndironire ngani yagurirwo ona ta yagurirwo ngari ngurira ngari hindi urira muthuri agurira ngari ma arangangana nginya ure wira ngiiga ona hu akiri hongo mokagira uri uroni na aguri yako na no ngugurira muthuri waku ni ona kana aremirwo niwe kwaja tigo uguo ni njuri ndironire nyina ni turethe kiama ni oni tena njurite yo na ndio njuri yo ni ngiri 60 na muthuri kuma angihota ngiri kibao ndo twapigania no uguo muthuri waku ekira ona riki angihota burudura ni baile matatu iganira na hau ni ngeinia kumwambararia nituretekeria ngeinia guka na hau ni andu ingi morire ndiakagota ya wakini aja hau ndiakagota ya wakini ndiakagota wakini no murito no murikara wega by the way ona okoro matiambiriirie ni that's it rucio gifaruthio wa kenda truthful communication truthful communication aiwe ni njethera acio matangithie kuria nyaki anja aya acio matangithie kuria nyaki iyo ni ramenda guciara na ni tiatika kuringana uria arenda ku put point ino ri kumona ti raithi but that's true kumera ma by the way ena point andu aya ndione point na nafuthi kejerio ana ndimitambo-ini nikio thaici in fact kuikia tumia ria take thina andu niguo marona ya
ituikite ruriri ni lifestyle no reke njario njario wega tuge atiriri wiki atumia ri no Bible ndĩtĩkĩrĩtie simple as that hiki atumia ri no Bible ndĩtĩkĩrĩtie we aya we ongerera tutirakugiria ona hiki athano no Bible ndĩtĩkĩrĩtie na nĩ gũcokera rĩngĩ Bible ndĩtĩkĩrĩtie tondũ ko Ngai nĩguo endaga rĩ angĩũmbire Adamu atumia ri dika tũrĩũka twarie consequences barothi tũrĩũka ona ti hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kahinda gatarĩ hanene tiga ũguo tũrĩarie consequences cia gũkoma na mũtumia ũngĩ nĩ nyingĩ nĩ hakuhĩ 40 moru marĩa mokaga nĩ hakuhĩ 40 na nĩ wega tuge to mũthuri gũkoma na mũtumia ũngĩ ona mũtumia gũkoma na mũthuri ũngĩ nĩ wega na hau twĩke atĩ tũtigakorwo atĩ twahutia ona atumia marĩ o kuo no atumia ndũĩ nĩ metatagĩra atĩ anjĩria ndarĩ barothi anjĩria ndarĩ nĩ ũndũ athuthuririe tondũ warĩ na merirĩria watongoretio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ rĩu ndũ athuthuririe ũkegwatagia niĩ anjĩria ndarĩ kwenda kuona mũndũ angĩtĩkia tondũ wa rĩrĩ twakĩaragia nake nginya thaa 4 cia ũtukũ kwĩ gĩcagi no thamiri ya mũndũ ndĩhenagia mũndũ ũngĩigua mũndũ thamiri na ndĩranete na mũndũ thamiri ĩyo ndĩrakũhenia nĩ ĩrakũmarĩria na tuge ti tondũ mũndũ ũcio ũguo tiko atĩ thaa ici gũtirĩ andũ marĩa nyeki ya kwao tu nĩ kũrĩ tondũ ti othe oru kwĩnao no percentage nene nĩ mararĩa nginya nyeki ya neighbor ona nginya neighbor nyeki ĩrarĩo ona nyeki ya kwao ti yake ti ya gwake nja ya kwao kwao nja tiga ya gwake nja kwĩrwo ndĩrĩkaga rĩu ndĩrarĩka niĩ nĩ ngwĩtĩkia atĩ ũrarĩa ya gwaku ũkarĩa ya kwanyu ũkarĩa ya nja orakora nyeki ya kazini nĩ ndĩe atĩ ũrakora makazini marachatio mendanire mũtigi matigithũkania video iria maratũmanĩra nginya aciari moigaga acio nĩ twaremirwo nĩo waremwo nĩo nĩkĩ na bũrũri twambe twario na nĩ tũkuithanirie nĩ ũru mũno mũkristiano watch pornography case closed atĩ na debate nĩ ũru nĩ mehia Mwoda kuigia ati niki ni magongona manyu ma thutha ati atiga ugu ati ndenda gutuka wero informed nduthi gwe cancel ako inform mutithie na modo waku mutaririo nginya momake ukonya muthite cancel mutaririo hauri kwisha taru na nikyo kona prima nito cancel ya na ndio ngoda kuga ukora kaida ndojori kiginya mukaheo kirira karibu kira mothe ndagocokere kwigwa tugera mothe uga ukaheo nginya kigeranio wandike uria waiguire uria mwatarirwo ni urikoja ekaida fure wonekane kana wanyita uguo kingira ri dukoragia ciuria nyingi na je wone uria aje yonago twi hamwe pasa morithi Samurithi ria atirorera akore mena Patricia Mbogo Samurithi kwaja atumia ma uhanya kiaja kwaja atumia ma Silvino Macharia thengio muno makiria thata ya ngoma thengio na kuona mundu witu Jesh Ngash Mamake Boys. Thank you so much. Ano wajiko thengio na Grace Favored na kina Vero Dixon na Alice Wabui na leo nĩ maratwirorera mundu wina kiurio giothe ndiramupinira namba hau na thank you no gutoro na tutire turanjiriria tutiambiriria topic itu tie turambiriria kuhutia mathani 10 ma kihiko ni ndiroka ndirathi haha mathani 10 maya nimo mafata mafata muno na nikundigerera ikia by the communication for all the academy hani uguo to ni topic nene muno turi hutia muthenya umwe undu wa 10 na no fata muno freedom from demands tiga nikiko demandaga kindu itangikinyirika freedom from demands na nikio mwana ore ungi mariko mugita ndo ba covid mwana ongiri reke koro demand ingiri kiko na freedom from demand ingiri iringe kinyirika ri ni njega no tiga kona demand itangikinyirika ati uretie kindu fulani na magithi hoteka kuno mutumirite kindu gitangihoteka itie kindu kingihoteka iguithanirio ndu fulani nigetha macio modo macio magirire na mahoteke basi for the mother niko makiko mother niko makiko wow tu hamwe riu niturugithania munye muraturore riu oya karatani tu aji hari hagire mother ni 10 marume na mane mahiu
marume marume tafadhali na mundurume wothe na kana hikanite kando hikanite uri kihikania ni uri hikania kereria haha ri ni uri hikania ria mbere ni ria bata muno ke ngothomere tu na uri andikite hana githungu nigetha njoke gutara na gikuyu nigetha rikuingire keep thy eyes on thy own wife not thy neighbors atie maitho maku ri ni mone tu mutumia waku matikone neighbor faruthi runa harito kwa guthoma Bible riu to tuingira harito guharira maitho maku mone tu mutumia waku matikone neighbor riu ni riathani ria mbere thini wa Ayubu ngihe mundu iga impossible Ayubu natawanu muhari wemwe Ayubu natawanu muhari wemwe Ayubu natawanu muhari wemwe muhari wemwe aya iroiga atiri nie ni twarikanire na maitho makwa ingikihota atia gucoka kwirorera muiritu sokera ringi yo sokera ringi ari hokora andu magitaura uria marenda mundu agitaura na njira yake thoma hau thata ya ngoma igereria haha ni ni twarikanire na maitho makwa reke tumere ni ha ni Ayubu thata one muhari wemwe Job Job that 1 verse 1 andika ni ni twarikanire na maitho makwa ni ni twarikanire na maitho makwa kugia kariko tete no rario ni Job no resire makirikanira ni ha mamutoraga maitho maya Ogela kita kama mucemanio marikanire akaririe maitho kwenye githungu gitete akimake covenant na maitho tugitirie Job he undu ni unaga acha no menye Job no atu matie ma daswega Job ni hetwo gitio muno no rikire mariko mugite tiri ni ateithagia tumia ndigwa muno niwe Ngai anarutira wira ni amwendete na faruthi gitome tori hotano ka hotu kugatiriri mariko mugite tiriri niwe watithagia tumia ndigwa muno andu aria matonaga ri ari maitho mao aria matathiaga ari maguru mao koguo ni ahitukanaga na tumia ndigwa muno akimateithia ni ahitukanaga na tumia ndigwa na ingi mutumia wa ndigwa ri atigwo ni muthuru wake after miaka igana na makahitukana na Job Job kono maitho make ni ta marona ni ta marenda kuhingicika akiona acha ni Job harutinda ngihingicwo guo ri reke ngie kirikaniro na maitho mako na turu ni njui he mundu turaria kiugo giki ni undu wake ni ara hukweno ora maitho turaria tutirakumenya we turariria no ta makahe mundu turariria na tokotha ici ari uratuthikiriria maitho mako ni mekonda he handu mekuhingicikaga matura monaga ucio mwendagia nake nduka ona toko monaga mundu muruta nake wira kana wonaga nginya secretary waku ngia na kirikane na maitho mako ta thomera hau baruthi riu ni ni twarikanire na maitho makwa ingikihota atia gucoka kwirorera muiritu taigwa aruga atiriri ndina kirikana na maitho makwa ni twarikane maitho makwa ndingirorera muiritu koguo ni kuonania ni ameroragira no akirikane maitho tafadhali ona wana muiritu kuri andu mekwariria maitho miara kweno kuri andu megwitana mucemanio wa hinahi no niguaga press briefing ya hinahi ati president ya nandikia mohoro ndorotha kwambiriria riu kuri andu mena meeting kwambiriria thaici basi muri ithi tu hamwe Puro nsokera ringi hau nigetha mundu wothe rangi ti maandiko maitu acha ti maandiko maitu ni Bible nie ni twarikanire na maitho makwa ayuga nie ni twarikanire na maitho makwa ingikihota atia gucoka kwirorera muiritu tazeti na kwenya niki uria roria ingihota atia andu ingi hau ni ago ta cia video noi nigetha andu aria marabatara kwiyuria kiuria kiu ri andu aria marabatara kwita kamucemanio na maithori mambiririe o riu nikio twi haha na mane mo mundu mane tuka kwaria haha andu a Greece tondu ndiko mama Boaz ndiko ndi wathikiriria eta watu andu a Greece hau mere mundu ni athondekaga akareria maitho make ati ona wana mundu wa njari gutiro kimororera na Ayubu arario tuwe ni onaga ndakora ateithagia tumia ndigwa koguo ri na toro uguo ni ahetekete gitio hari kihingiro itu
koguo ekihingo-inĩ gĩa itũra andũ aingĩ mũno mahetũkĩte gĩtĩo magatwĩrorera no magũithagio nĩ maitho ĩni barothi mũtithie na mũndũrũme barabara ena mũtumia wake ahetũke mũirĩtu ndagĩka ithatũ akĩrĩ cia kũmwĩrorera taigue atiga ngwĩra haha wa mũndũ oiga atĩrĩrĩ arĩa mekua rĩ mekuga Ayubu nĩ akuire na maitho matirĩ mbathia na ngũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ona Saitani akĩgeria nginya hawa rĩ amuonire itunda marĩko makiuga atĩrĩ akĩona na maitho make itunda nĩ rĩega so gũtirĩ kĩndũ kĩũru na tũbithanire haha mũndũrũme affectagwo nĩ kĩrĩa arona mũndũrũme nĩ ahĩtagĩrio mũno nĩ maitho mũtumia nĩ akenagio mũtumia ona moko mũtonanĩte nake ũmwererie tu ciugo ũmwererie tu ciugo akwende na ndarĩ akuona akwende tu nĩ ũmworagĩria ona angĩkenio nĩ voice yaku ĩyo voice ĩyo rĩ nĩ ĩrĩa kĩrĩa mũmĩtaga atĩ ĩyo voice ĩyo nĩ ĩrĩa mamĩtaga kamwe atĩ no wende mũndũ ũcio nĩ ũrĩaria bũrũri ũngĩkĩiguĩka ũtaruta bũrũri ũrutaga mĩtambo-inĩ nĩamenya kũrĩa atumia makũiguaga kĩigua ũraria ma na rĩko twacemania na marũthi ũraria ma aigua tu ũrĩa waragia na ndarĩ akuona no akenagio nĩ barũthi ona gũkĩra andũ mangĩkiuga hikia na nĩ ahiku nĩ mwario tu no rĩu ithuĩ tũtihana ũguo ithuĩ nĩ tuona mũndũrũme no nĩ mũndũ mũirĩtu mĩraini-inĩ bengi-inĩ amwende atukanĩrwo nginya ambia gũthiaga kũiga mbeca ire mũhuko tiga ũguo ambia gũcaria namba amume thutha ũguo mume thutha ũguo nginya rore nũ mauma nake amwĩre rĩu rĩko tangĩ nĩ organize nyoneka namba gaka nĩguo gũikia kĩndũ kaba arĩhe tũnĩonire ũguo thĩna nĩ maitho na nĩkĩo Ayubu augire nĩ arĩkanire na maitho make egũcoka kĩene mũndũ wa njatia nĩkĩigua mũndũ kai mamathakarire tũkĩhikania matiahanaga abu kwanja ndikanĩrwo na ndugu ciahikania hĩndĩ ĩyo nĩguo cemanagia nao athaka ũkona na nĩ magerio matheri ũrigagwo atĩrĩrĩ ũyũ mararĩ kũ Jeremia 5:8 Jeremia tũrĩ o point iyo nĩ hĩndĩ twambĩrĩria koguo we wĩkĩrĩra na icio ndũcere igũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria twarĩtio maũndũ tu o 10 tu amaci ikũmi na mone mwaki wewe YouTube subscribe no coke share video no make sure wathiĩ harĩa kende nĩ kuoneka button ga subscribe ũhihinya notification bell nĩgetha hingo ciothe twathiĩ live Friday nĩhotaga kuona no share video no wewe Facebook urano watch party share video no arũme arĩa mwega ũku ndĩramenya nginya mũno watukanĩrwo no rĩu rĩ share nĩgetha ũteithie mũrataguo tondũ nĩ tũwaine ũkĩigua arũme makiuga ai kone ngani auma haha rĩ ngĩhetũkire nake tene ndikora kũthera nĩ tũrĩa hũthũkagĩrwo no ũkĩrĩkĩra mũndũ ngania nĩ ndinauga nĩkĩ Jeremia 5 mũhari inyanya aya ũroiga Kenya na inyanya andũ acio rĩ macangacangaga ta mbarathi ihetwo irio ikanuha ikahũna o mũndũ wao akeriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ tacokera rĩngĩ andũ acio kwĩ andũ mararĩrio haha mahana takĩ andũ acio rĩ macangacangaga ta mbarathi ihetwo irio ikahũna macangacangaga ta mbarathi ĩrĩkĩtie kĩ ĩrĩte irio kahũna koguo ti andũ ahũtu nĩ andũ ahũnu o mũndũ wao akeriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ o mũndũ wao akeriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ so koguo nĩ kũrĩ andũ moĩkaine nginya Biblia nĩ ĩramagweta andũ meriragĩria mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na haha ari ũhoro wa kũrĩa irio kahũna rĩ hĩndĩ Bishop Harrison nĩaragia ũhoro wĩgiĩ fasting na akiuga nĩ wega kwĩnyerekia tondũ augire wona wahũna nĩguo wĩciragia kũiya gũtharia he mehia marĩa mokaga na kũhũna barothi rĩ ndire ndĩ na Bible ĩyo ngwĩtĩkania na Archbishop mũno niĩ na ndemũge mbaru basi ndĩrenda gũthomera ha barothi na nĩko ndomathomere thoma thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 32 Deuteronomy 32 mũhari wa 15 haha nĩ hohoro rĩ 15 no rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire agĩikia hati weri nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire agĩkinyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwa mũhonokia cokera rĩngĩ hau
Jeshuruni nĩ Israel he Jeshuruni nĩ kũnora anorire. Jeshuruni keminĩte the upright one agĩikia hati nĩ kũnora anorire koguo nĩ rĩikirie hati nĩ anora koguo nĩ kũrĩ andũ maikagia hati manora mahũna magĩikia hati nginya kĩhiko-inĩ kana mũndũ nĩikia hati ati mũndũ rĩrĩa arĩ na thĩna nĩ ndete mũka wake mũtumia wake matiumanaga ikinya agĩa tũbeca rĩ akĩria wa mũtumia rĩ akĩona nginya mũtumia wake ti mwega tiga ũguo ũkaga reke thiage gũka hĩndĩ akamenya ndarĩ mũthomu akĩona ti mũthomu atenda thomu nĩ ndanakĩona arũme maroiga atĩrĩrĩ mũtumia wake the ngari ya gũka yake hairĩtu marambukĩte tena andũ mambukĩte agathiaga nao mũtumia thengi mũtumia ikio matatũ-inĩ okage sokera rĩngĩ hau barũthi sokera rĩngĩ hau sokera rĩngĩ hau verse 15 no rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire. Jeshuruni nĩ kũnora anorire. Agĩikia hati. Agĩikia hati. Weri. Nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha. We nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha. Ũkahũna mũno. Ũkahũna mũno. Nĩ hau wa bishopu. Wa kwĩhinga. Hĩndĩ agĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire. Akĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwa mũhonokia. Ona ketũhũthĩre hau ona to Ngai matiganaga nao nginya atumia. Nginya atumia matiganaga nao mũno. Mahona so koguo kũringana na Bible nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria atumia andũ ao na kĩnjĩra me ithano mwaru inyanya mauga atĩrĩrĩ andũ acio mahonete makanjio kũrũra rĩrĩa wagĩa kĩndũ ũngĩ ũyũ nĩguo ũrũraga tondũ nĩramenya nĩ ũgũkiria andũ othe waka nyũmba ũrarĩria mũndũ othe agwĩtĩkĩrĩte tondũ wĩ mũhũnu wagũra ngari nene ũkĩingĩria nginya andũ aya ho we aya ithuĩ gũhaha no gũtema Amandĩko thira andũ agĩ tũrathoma nĩho tũtirĩ na ngathĩti haha ũndũ wa kerĩ na njũĩ mothe tũtikũmarĩkia ũmũthĩ rĩu ndĩrarigwo ithe tũkĩona ngĩkire ndawa rĩu atĩrĩrĩ tondũ mathaa maitũ nĩgũthira marathi ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩguo ngwĩrutĩire rĩu ngwĩrutĩire ma bũrũthi kĩthome ũndũ wake nĩgetha tũcoke ona twatigie ndũkamake tũrĩ half Friday ona twatigie ndũkamake tũrĩ half Friday ũndũ wa kerĩ thou shall not take thy wife for granted thou shall not take thy wife for granted but will honor and respect her as thy equal tuthomere Peter wa mbere first Peter chapter number 3 ha point for all point ina maandiko all point ina maandiko marwa mabere ma Petro we marwa mabere ma Petro no maya itha tumuharwa mugwanja to 7 yes oguo taguo na inyuĩ athuri tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega na mũtĩage mũndũ wa nja tondũ ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio cokera rĩngĩ oi ajau ha mahoya nĩho hau kũrĩ andũ mareka mũgarũ no nĩ marenda mahoya mao maiguo cokera rĩngĩ oguo taguo inyuĩ athuri oguo nĩ athuri mararĩrio haha tũraniai na atumia anyu tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega na mũtĩage mũndũ wa nja tĩaga mũndũ wa nja ona mũtĩe tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ tondũ ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio meaning ũngĩ ya gũtĩaga mũtumia waku nĩ ũragirĩrĩria mahoya maku Ngai that's it ĩno hau nĩ ũgwati nĩwe ũngĩ tarũ next week twĩna fasting twĩnayo na nĩ kũrĩ athuri makehinga na tĩĩte mũtumia ndũnĩ rĩathani rĩa bata mũno kĩndũ kĩa mbere mũtĩe mũtĩe fasting na ndũmũtĩĩte mahoya mategũkĩiguo ona ũkĩhoya na ndũmũtĩĩte mũtĩe na nĩkĩo tuona mũtĩe ndũkamũkue ũguo na ũhũthũ nĩ wa bata mũno mũrĩ erĩ mũrĩ agai a wega wa Ngai mũrĩ erĩ tũranie nake ta ũrĩa ũkona nĩ wega mũtũranie nake kanini nake na nĩgetha mahoya maku rĩ matikarigĩrĩrio koguo kwaga gũtĩa mũtumia waku no ku affect mahoya maku na kũciria nĩkĩo rĩrĩ he mũndũ ndika nĩ Reverend Monica wa Mũnga seminar handũ mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ no mũtige mũhetani na mũtumia waku mũtumia waku ũngĩkiuga hana gũtinda akĩũmbana na kiugo kiuge stick na nĩma nĩguo gũtinda ũgĩka eni andũ makĩona tarĩ ithako
That's it. Na ndukariganirwo atiriri muthuri na authority iguri mutumia koguo meri uri tindo kiari iguri mutumia wako no umuohe na meri uyo ugitura weta mutumia waku maraya no akauma nja yake hiko urake muhana ciugo icio na wina authority iguru riake na nema tondu ndeto icio nä tå ciarithio no thä-inä wa testimony Monday ugakora kwä må ndå wekirwo kiugo nake må handäkä ire na kä må tiä te må no gä kang'ang'ana kuma thä-inä gä karegera thä-inä tondå nä etirwo kiugo kä u barothi ndika tå kå mera magoka kä rä a rä u Friday ngwä ciria rä u tå cemanie ha Friday katå ke ha Friday katå karä Friday First Peter verse hana ng'ang'ororia chapter 3 tå chapter 3 from verse number 5 no thoma verse 7 yo key iyo nä å kwenda må ndå amä hairaithia mä kä re status by the way iyo nä ya bata må no mahoya makå no marigä rä rio nä kwaga gå tä a må tumia ndakwä ra rä u haha atumia bonga point nä magä a rä u maroria maå ndå macio mangä marä maigana manana twaria merä tu mangä manana maroria ngai nä gå wakinya Friday na ndå kariganä rwo naho hau tå nena matumia no tå rakaba matumia makä mathuri nä kä rå gå tå hutä tie athuri må no twaka wa atumia rä oi nä kuo kwä na horo nä kuo tå gakä ra må tumia ndå gakue må thuri waku tarä baba wanyu atå rä a baba wanyu å gwä kagä ra gwä cirä nä guo må thuri ayå kagä ra acio kä ruo thä na å koragwo ho må tumia okaga gwetha baba wao thä-inä wa må thuri wake nä tä re baba å nä må thuri ti baba wanyu hena må ndå å yå angä ka hao wanyu atangä ka wakinyia hau point blank okay ngwĩci tũkũrĩkĩria hau na thengiũ mũno kũrĩa tũrũmĩrĩri tuothe we are so thankful na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩria no tũkũmũhoera na twambĩrio na mahoya thengiũ mũno kũrĩ andũ arĩa othe mauma Facebook we really love you so much na no wega tũkĩmatambũre thengiũ ana njenga thengiũ mũno Cibira Kĩarie Thata ya Ngoma thengiũ mũno makĩria Suzy Tambe wa Irimũ Nimo how are you thank you so much thengiũ mũno Pastor Alice wa Mũgo na hunjia nĩ ingĩ mũno megũtwĩroragĩra ũmũthĩ Pastor Alice wa Mũgo thengiũ mũno makĩria nĩnguonete Pastor Mũrĩithi nĩnguonete Pastor Bernard Mihingo nĩnguonete Evangelist Ũngĩ na thank you so much kũrĩ andũ othe kũrĩa Facebook Twitter arĩa matũrũmagĩrĩra gũkũ guothe Recho Kĩmani thengiũ mũno makĩria Recho Daquit Maish thank you so much Alice Wambui thengiũ mũno Lucy Njoroge thengiũ mũno Hana thank you so much kuri ari othe megũtũroragĩra kũrĩa mwena wa Facebook ũndũ mwena YouTube Evangelist Gerard Muchemi thengio nĩ ngũkuonete onawe na ari othe mekũrĩa ona mwena wa YouTube kehutia andũ erĩ mekũrĩa YouTube so thengio mũno makĩria Irene Wanjiku Betty Blessed thengio Jen Kasi thengio Jen Kasi kũrĩa USA Irene Wanjiku kũrĩa Saudi Arabia by the way nĩ wega comment na kũrĩ ũrĩ nĩgetha tũgagĩtambũra andũ arĩa marĩ na kũrĩa nja kũrĩ marĩ Doha kũrĩ me Qatar na thank you mũno Esther Maina Thata ya Ngoma thank you Dominion City thank you Mark Njoroge thank you mũno makĩria Mochicho Beula thank you na arĩa angĩ othe akina Kate Matindi Paris Mochicho thank you Caroline Michuki thank you na Rumbe Ekiru okay ucio nĩ ukite testimony Monday Pretty baby girl Michelson thank you Joan Niger thank you o hamwe na arĩa angĩ othe tuma nao thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ see you on Friday Kate Bob see you on Friday tũcemanie gĩikaro gĩkĩ tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio manana ma athuri kana ma arũme eni so tumahoe turekia mwathani tũragũcokeria ngatho tondũ andũ matũrũmĩrĩra rũgami hiko cio mwathani arenda marenda kũhikania mwathani matongorie arĩa mũthamaki wa thaa ici kwĩna maũndũ maragerera angĩ na maũndũ ma biacara angĩ mũthamaki maratara favor mahe favor angĩ mũthamaki marabatara mbeca mahe idea no mahe mbeca ndatagatha mũthamaki matũrĩkanie kũrĩ guothe marabatara gũtũrĩkania arĩa mena mbara mataramenya ũrĩa ihana marũĩrĩre no mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo tũhana twĩtĩkia amen mũndũ ũngĩ na gũkinyĩra 0726 511 792 0726 511 792 na fadhi de meriatiri kuma Monday
Tuesday na Wednesday tuna mahoya ma kuhinga Okay. kule Facebook live we hariria ukatuhinge turekererie Wednesday hamwe Okay. tuhoya hamwe citu Kwa tukira page Reverend Kevas Okay. Karanja Yes. Na uri okore YouTube. Bani Maundu maria mothe hunjagia daily Facebook live. daily na Sunday service kule YouTube Reverend Kevas Karanja. Okay. Subscribe. God bless you. All right. Muthenya wa rucio tucamanie the kiroko na Reverend Kevas kile kiugia thaa igire tigairie kuota rucini waina tutigicemanie tukiinikiria kuma thaa 11 wewe Mombatha na 102.3 Meru na 106.3 wewe Mount Kenya region 90.6 Nairobi 98.6 mundu wi kule Nakuru na 105.0 Narok na 106.4 niko kugedatiga gwiciria kuu guothe tukire kuo na thank you muno niwe turumagirira www.kigoshofm.co.ke na Kigosho FM radio app download wikare nayo nigetha wiguage mwago wa maundu mothe maria marathi na mbere Kigosho na tigwo Wangari wa Njuguna na aria angĩ othe tuma nao. God bless you, see you next Friday same time same place.